Nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩgwetereire kuona maitho kwa maitho mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia andũ atatũ arĩa nĩ ciana ciake na mũtumia Peter Mwaura Mũgũre ũrĩa mekwendaga kũmũgera ngero no maabithaa a borithi mauma maitho rĩrĩa marutirwo ngari ici cia maabithaa a ũthuthuria. Thĩinĩ wa igoti mwena wa thitango cia mũingĩ wahoya ihinda rĩa thikũ 21 gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na ũthuthuria ũkiuga Peter Mwaura nĩ mũnene thĩinĩ wa mbirarũ cia Nanyuki na ahota gũcũgĩra maabithaa arĩa me rungu rwake arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩira igũrũ rĩake angĩkorwo nĩ ekũrekererio na mbũndi. Oho akiuga kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtie igoti-inĩ kĩahota kũmũgera ngero. Makĩhoya thikũ makĩria mwena wa thitango ningĩ nĩ ugĩte nĩ kũrĩ indo ciatigaire citaronekana koguo nĩ marenda gwetha kũrĩa irĩ. Ũndũ ũrĩa mwena wa mwĩkũĩrwo ugĩte onokorwo nĩ ekũhingĩrwo matiagĩrĩirwo kũhingĩrwo makĩria ma thikũ ikũmi na kũhoya metĩkĩrio kuona ekwĩrwo. Mũcirithania Lucy Mutai akĩheana mwerekera augĩte erĩ acio mekũhingĩrwo ceceni cia borithi cia Nanyuki na Narumoru na kuga wakiri wa mwena wa mwĩkũĩrwo nĩ agĩrĩirwo kũheo rũtha rwa kũmuona. Rũciũ nĩguo ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya atigairĩ Joyce Ombua na ciana ciake igĩrĩ igekwo ũthuthuria. Ningĩ mwĩkũĩrwo Peter Mwaura nĩ akinyirwo igoti-inĩ rĩa mbirarũ cia Nanyuki kũrĩa kũrerĩkana nĩ abutirwo wĩra atanahingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Tarĩki 9 Dithemba nĩguo ekwĩrwo aya erĩ magakorwo magĩcokio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa Nanyuki. Athuthuria makiuga gũgĩkinyĩria hĩndĩ ĩyo nĩ magakorwo na wĩira mũiganu wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na cira ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nanyuki, kaũntĩ ya Laikipia, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.